Nitakwĩria mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani Ogoco nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, ciĩranĩro cia ũiyũrĩrĩku iria Ngai atũhete thĩinĩ wa kiugo gĩake. Nĩ maandĩko marĩkũ tũngĩnyita kana nĩ ciĩranĩro irĩkũ tũngĩnyita na tũhanyũke na mwaka ũyũ wĩ wothe? Mĩeri ĩyo ĩtigarĩte 11 ya mwaka wa 2024 nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩnyita na tũhanyũke namo na twĩhoke Ngai atuĩke wa gũtũhingĩria ciĩranĩro cia kũiyũrĩrĩrwo. Rĩrĩa nĩ tũronire mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre mũrĩrĩaga indo iria njega cia thĩ. Kĩu nĩ kĩĩranĩro. No ũthiĩ kũrĩ Ngai na wĩra Mwathani, thengiũ tondũ wathĩki wakwa nĩ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhoka Mwathani Jesũ. Nĩ thengiũ tondũ ndongoragio nĩ roho waku na nĩ njiguaga kiugo gĩaku o mũthenya. Na rĩu nĩ ndĩrakwĩhoka atĩ o ta ũrĩa maandĩko maku maraiga, indo iria njega cia thĩ nĩ ciakwa. Niĩ ti niĩ ndĩrĩrĩaga matigio, ti niĩ ndĩrĩrĩaga andũ arĩa angĩ mahũna, aca. Maũndũ marĩa mega ma bũrũri nĩ makwa, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte. Ũkehocia na kiugo kĩa Ngai na reke ngwĩre rĩrĩa weka ũguo, maũndũ marĩa mothe mega ma bũrũri marĩkoragwo me maku. Ngai angĩrotũteithia tũmenye ciĩranĩro ciake ciĩgiĩ wongerereku, ciĩgiĩ kũiyũrĩrĩra, na nĩgetha tũgĩthiĩ kũrĩ we na mahoya, tũramũhoya from a point of understanding, tũtiramũhoya maũndũ matarĩ ho. Kĩĩranĩro kĩa Ngai nĩ contract. Ngai akũhete contract ya kiugo gĩake, wathiĩ kũrĩ we na kiugo gĩake ũkamũria, ithe tiwe ugĩte ũũ? Ngai akaririkana ti-itherũ niĩ ndaugĩte ũguo na ageka, tondũ maandĩko maraiga atĩa? Ambararĩtie kiugo gĩake igũrũ rĩa rĩĩtwa rĩake. My brother, my sister, menya kiugo kĩa Ngai no, thiĩ mbere yake na kiugo gĩake, no mwĩte na nĩ egũkũhingĩria ndũramwĩhoka atuĩke wa kũhingia. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa gwitũ kũiyũragĩrĩra, gwaku no kũiyũrĩrĩre. Nĩ harĩ ciugo ciaririo nĩ mũnabii Isaia, na Isaia nĩ aririe mũno ũũgĩ wa kũiyũrĩrĩra. Nĩ ndĩramenya nĩ uiguĩte Isaia 43 verse 18, rĩiganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, nĩ ndĩreka ũndũ mwerũ. Na rĩu rĩ, he maandĩko andĩkĩtwo ibuku rĩa Isaia 8, kono nyambĩrĩrie mũraini wa 6, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, kuona atĩ andũ aya nĩ maregete maaĩ marĩa mathereraga mahoreire ma Siloamu, na magakenera Rezini ona mũrware Mariarĩ. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani akirie kũmarehithĩria mũiyũro mũnene wa rũũĩ rwa Farati, na ruo nĩruo mũthamaki wa Ashuri arĩ na riiri wake wothe, rũkaiyũria mĩkaro ya ruo yothe na rune hũgũrũrũ-inĩ cia ruo. Mũraini wa 8, ningĩ rũgathiĩ rũhatĩte Juda rũiyũre guothe, rũhĩtũkĩire kuo o rũkinye ikinya ngingo. Mathagu maruo matambũrũkĩtio makahumbĩra wariĩ wa bũrũri waku, we Imanueli. Hallelujah. Imanueli nĩ kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Na angĩkorwo Ngai arĩ hamwe nawe, my brother na my sister, bũrũri waku wĩ wothe, na bũrũri waku nĩ maũndũ marĩa makwĩgiĩ, wariĩ kana ũiyũrĩrĩku wa Ngai, mũiyũro wa Ngai nĩ wĩharĩirie gũkundĩra. Ngai nĩ eharĩirie gũkũrehera wariĩ wa wega waku. Ningĩ rũgathiĩ rũhatĩte Juda rũiyũre guothe. Ngai ena mũbango wa gũkũiyũria wĩ wothe. Ngai ena mũbango wa coming through for you in all areas. To mwena ũmwe, mwena waku we mwene, maũndũ marĩa ũramwĩhokera, maũndũ ma ciana ciaku, wĩra waku, biacara ciaku, ũtungata waku, maũndũ mothe. Na nĩguo twaragia ũhoro wĩgiĩ maũndũ me mothe, rũhĩtũkĩre kuo o nginya rũkinye nginya ngingo. Mathagu maruo matambũrũkĩtio makahumbĩra wariĩ wa bũrũri waku, we Imanueli. Ngai arakwĩra atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatigwo na thutha. Maũndũ maku me mothe, my desire, nĩ matuĩke ma kũiyũrĩrĩra. Nĩ mũiyũro wa Ngai. Ngai akũiyũrĩrĩrie. Ngai tondũ arĩ hamwe nawe, mahĩtũkĩra bũrũri waku, wariĩ wa bũrũri waku, we Imanueli. Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ, hamwe nawe. Angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana na Ngai, nĩ ũkuona mũiyũro wa wega wake, nĩ ũkuona mũiyũro wa ũtugi wake, nĩ ũkuona ũingĩ wake, nĩ ũkuona ũiyũrĩrĩku wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũramwĩhokera, thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrahoya, nĩ ũkuona Ngai agĩgũcokeria, nĩ ũkuona Ngai agĩ come through for you igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa ũramwĩhokera, a come through for you.
arauga ati ni ngarehe njũĩ werũ-inĩ, akauga ati ona werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ kĩndũ rũng'ũri-inĩ kũu nĩ gũkagĩa maĩ kinya nyamũ cia gĩthaka cindĩage. Ndiũĩ nĩko kũmĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ makũritũhĩire, ndiũĩ nĩho ũrona haha ona Ngai akĩiyũragĩrĩria haha tũraga he werũ. Reke ngwĩre araiga ndũkauna bũrũri waku wĩ wothe we Emmanuel, maũndũ-inĩ maku me mothe, gũtirĩ maũndũ maku magatigwo na thutha. Ndũkũrathimwo wĩra-inĩ ciana ciaku ciũre, aca. Ndũkũrathimwo ũtungata-inĩ ũcoke ũte nyũmba yaku, aca. Ndũkũrathimwo ũtungata-inĩ na ndũngĩhota kuona kĩndũ gĩa kũrĩa, aca. Rune na rũhumbĩre bũrũri waku wothe, warie wa bũrũri waku wothe Emmanuel. Ndenda tũtrust Ngai nĩ ũndũ wa holistic overflow, to overflow ya mĩena ĩmwe. Nĩ tũraenjerwo thĩinĩ wa ũtungata, nĩ twate family, nĩ twate ciana, nĩ tũraenjerwo thĩinĩ wa mawĩra, health itũ nĩ yatuĩka compromise, aca. Ndenda tũtrust Ngai nĩ ũndũ wa overflow maũndũ-inĩ mothe ma mĩtũrĩre itũ. Na reke ngwĩre kĩu nĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai atĩ wega wake ũgũtũiyũrĩrĩra tondũ nĩ Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho nĩ wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku, na watwĩra atĩ ũiyũragĩrĩra maũndũ ma mĩtũrĩre itũ yothe. Ndũkaga family-inĩ ũgatiganĩria wĩra, ndũkaga wĩra-inĩ ũgatiganĩria ũtungata, ndũkaga thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrakwĩhokera ma kĩmbeca tũgacoka tũgacaba thĩinĩ wa relationship. Mwathani ũkaga ũkaiyũrĩrĩra maũndũ maitũ me mothe. Iyũrĩrĩra my brother na my sister, ona niĩ njiyũrĩrĩra igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa tũrakwĩhokera, tuone ũyĩru waku maũndũ-inĩ maitũ me mothe thĩinĩ wa Kristo Jesũ. We wĩ Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ. Na Mwathani nĩ tũrapurpose gũtirĩ handũ tũgũthiĩ mwaka ũyũ wothe tũgũtige na thutha, tũgũtwarana hamwe nawe tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ, tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakĩra mũndũ waku nĩ ũndũ wa gũshare time yaku naniĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa comment icio ũranyandĩkĩra, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ. My brother, my sister, Ngai nĩ ekũrehe ũiyũrĩrĩku wake gwaku guothe nĩ gũkũiyũrĩrĩra. Rathimo nĩ Ngai agwĩke wega na agũtige wĩ kĩrathimo, na asante sana. Thengiũ mũno.